no tuko kindu kia mbere kiria kiracorera mugeni mbica ya ati ino ti migunda iria tumenyerete ni ithuno iria ciakitwo gatagati-ini ka migunda. Ithuno ici nicio makomaga utuku kwa munyaka riria maga gutharikirwo ni mbogo na muthenya riria marekwo ati ariithi maya kurehe migunda-ini yao. Mukawa-ini wa Mama Sami taũni-ini ya Thome nĩkuo Joramu Mwangi oyagĩra raini ũrĩa kũgitĩra mũgũnda wake nduma yaingĩra. Thutha wa kwamũkĩra irathimo cia athuri aya akoha thabarĩ na kĩĩranĩro gĩa atĩ ekũrangĩra mũgũnda wake na yao, na thabarĩ yake nĩ ya gũthiĩ akĩrutũrũraga arunake makagitĩre ũtonga wao. Kuna andũ thaiki Nĩndĩ marenda gũikũrũka. Igomba rĩkinyĩte? Sawa. Sawa. Njũgũna nĩ njokire. Mĩgũnda-inĩ nĩkuo macemanagia o mũndũ ethaĩte kũng'ethanĩra na mbogo kana nyamũ ĩngĩ o yothe. Ona angĩkorwo marĩ na mabanga na thimbũ ti kaingĩ macihũthagĩra. Ũũ nĩ tondũ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwamerire nĩo makorire mbogo kĩmamo-inĩ gĩacio, na koguo mangĩciguraria nĩo mangĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ũguo kĩrĩa mekaga nĩ gũciugĩrĩria, rĩmwe nginya mĩmero ĩkora magĩcithitũraga na icinga na mwĩhoko wa atĩ nĩ cikũra. Twacingata igathiĩ igacoka igacoka, ciacoka ningĩ tũkaingata igathiĩ igacoka ningĩ igacoka. Ũtukũ ũmwe twatũingata maita 5 kana 8 kana 6 kana 3 akoti ndirĩ hũnu na itangĩhũna nginya rũcinĩ. Ona to mbogo rĩu thĩ ndĩrathua ũguo nĩ njogu yandeng'etie kanyũmba ka ndauma hau ĩrarĩ gũtharũria. Rĩu rĩrĩa ndĩrathua ĩmwe njogu ĩmwe ĩrahuire biringi ũguo ĩroka ĩratũthikana tĩri hau gakwa, no tondũ no ũndũ ũngĩ rĩ ĩrauga ngaiteithia ndĩnatharũria kanyũmba. Mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũriĩ rwa Marura nĩ matũũra ma Naroko, na maũndũ nĩ merĩ na arĩmi tũrerwo matindaga na mĩhang'o o teno o ũtukũ. Mahũra mbogo ciringaga rũriĩ na cikambĩrĩria kũingĩra itũũra rĩrĩ rĩa Thome, na arĩmi mamenyithanagia na thimũ nĩguo aya makambĩrĩria kwĩharĩria. Gũbataraga wĩtĩkio na ũcamba wa mwanya kũng'ethanĩra na mbogo makĩria ma 40 na gĩcinga ta gĩkĩ na gũciugĩrĩria. Nĩcio irarĩire haha. Toci ici cicuragio mĩgũnda-inĩ nĩguo ciahurutwo nĩ rũhuho cigathiũrũrũka na itanya rĩa kuonia mbogo atĩ kwĩna andũ me mĩgũnda. Maratathi maya nĩ makũgeria gũcihahũra cikĩenda gũtharĩkĩra mũgũnda, no waro ũyũ wothe mbogo nĩ ciũmenyete, na nĩkĩo o mũrĩmi arabatarwo gũkorwo nja ũtukũ angĩkorwo nĩ ekwenda gũkona magetha. Arthritis ndagũkũmaru mũno kwanja gĩtũkaga ũguo, no tondũ thĩna ũcio rĩ tũngĩka atĩa? Ũkũmĩrĩria tu. Tũhũthagĩra kuma 100 paika na ũngĩtania mathani hanini ona no wage nginya gũcokia ciaku mũhuko, tondũ rĩu bataraitha ĩna goro, ndawa ciĩna goro, nĩ wandĩka nĩ ũndũ wa kũrĩma ũtukũ, maũndũ mamwe makaritũha. Tuciĩtharire tũrĩu gĩkiatha ijaja rĩ cia Thutha wa gũikara nja heho-inĩ hakuhĩ ũtukũ mũgima, dalili cia mbere cia mbogo gũtharĩkĩra mĩgũnda ciayumĩria thaa 9 ĩtigarĩtie ndagĩka 3 cia rũcinĩ, na rĩu nĩ hĩndĩ matũma arĩa mararangĩra mĩgũnda yao marũgama meharĩrie kũng'ethanĩra nacio. nĩ ũgwĩtigia tondũ tarĩu Ngai angĩteithia ciũkĩrĩra ici haha rĩ, ona gũtirĩ ũngĩrũgama inyuĩ gũtirĩ ũngĩrũgama. Nyamũ ĩyo ndĩũraga na ndume ĩkoragwo ĩ thutha acio ingĩ, na yagarũrũka ũguo we ndũngĩrũgama, yahota gũgũcokerera tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩinga ici ingĩ. Ũkomia atĩa ũguo rĩ nĩ gũka haha yageria gũkwana rũhĩa ndĩragũkinyĩra, ndona no ũramĩgeria kũmĩtiruma maitho. Hayo no hangĩgũteithia kaponde, no ũngĩkoma ta haha rĩ ũguo nĩguo ikoragwo. Ona ibuku mĩrĩte ciothe
thutha wa guikara nja heho-ini mbogo inya nocio ciumirite utuku uyu iria mahotete kung'ethanira nacio no huthu na gikeno kiao ni ati utuku ungi wahituka matandikithitie hathara. No Martin Ndirangu mutaaramu wa urimi mwena wa Ngobeti arauga ati to nginya arimi aya magerere muturire muritu uu niguo mone magetha mangihimbiria utaaramu wa kiriu. Ndirangu arauga ati hena uhoti maume ukombo-ini uyu. Acio mathumburwo ni mbogori no methe kindu twitaga huta ikirwo install na ikorwo ina battery yayo na ikorwo ina floodlight na floodlight ina solar yayo, so ona agiko kwanyu gutire thitima ni mukuhota kwetha kingi kiraihu mumurike kuria guothe njira cia mbogo icio kana mugunda in case wo igwe mbogo ni cio kari no king'oro kuhinya uti muicio endete inegene ahinyirwo ni etanirwo no kuna cikuna ke ngiri cithiete ciucokete na kuria ciumire ningio wakia utherire floodlight iyo ni ikoragwo na hinya muno wa tawa munene ya muriko uguo ri no kure kura ona njogu ungi mumurika na toci uguo ndienda uhoro wa utheri no kura yuraga igethi ikehitha githaka-ini riu no njira the only solution ongihuthira he andu mangiuria utaramu-ini ucio ri mundu ekumenya atia njogu igiuka kana mbogo cigiuka gutharikira mugunda. Hari utaramu ucio ri technology yo ni hotaga tawa ucio floodlight yo ri ni ikoragwo na motion sensor ni sensaga kindu giothe kiratembea thiini wa mugunda ucio na ona ndu mabebe kana kiria kiri mugunda ucio na miti ti kindu irona kiria ti kindu kirathii ri oko ni njogu hari gukira ri floodlight yo ithia yongereire utheri kuringana na uria iroka utheri ucio ugathie wakenetie makiria riu igacokera o hau noko ni mbogo ciukire utheri ucio ni ukuhota kumurika mugunda ucio othe na ni ukuhota kwigarura o haria uri na riu king'ora kiu kiahurwo na utheri uke ni ciora ndokie twitora guku na ndakuri wakirira na ningi toya kurira nginya umuthi na muti mwana gatari ingi muti mwa hakinya kwa mtamu ukinoga nikina ni ho urodaga kuria bebe ni ho turona waru gwaci mboga ciuka kugira kukinya nyanya ta iria ihara hako mutumia no inegene tondu gugitura githunu ndiraga nyamu icio uguo gwako gutire hindi gugathira inegene no nginya kurio no nginya kunyuo uguo no tungihoya uria tungigitirwo na nyamu icio guku turi andu merutagira wira turi andu endi wira no tutingithi na mbere ni undu wa nyamu icio nginyagia riria makahimbiria utaaramu uyu kana mbura yure niguo githaka gikorwo na nyeki nduru megutura migunda-ini yao muthenya na utuku nginyagia riria makagetha. Ngiributira Inooro TV kuma itura-ini ria Thome Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Waweru wa Nyambura. Mega muno Waweru wa Nyambura ni ndu wa riboti yaku na nginya Mwalimu Njago ni anjira that's a wonderful report mundu gwitwo Waweru wa Nyambura na riboti yaku mundu gwitwo Waweru ni yatatire mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri thaa 3 uguo ni kuga mohoro mangi na njira nguhi ni wana ciahanda thaa 5 kaida akadenda gutwara bwe kobo gire munoronge wa studio na nyambe negere mundu gwitwo Michael Jenga Mwaro albeit temporarily thonda jana no nginya coke guku kuhana atia gutirika nayo on hanini pole ni mithoko nguiga wega ndu mario no ratwikaga ri no na nyamu ici cia matu ingi mundu akoragwo ekirĩtwo na guku na no ni bombu kuwete ero guku wina matharaita miena ino ni kada ngejeria arata acio wina o studio tondu ingi ni arata akwa me haona ngwiciria othe ni arata aku muno mubinga rumweshimwa ni murata wakwa wa uria wakwa uria kundu wetagwo Maguturi no murata wakwa muno Mrs. Gaitho wa haria Gatong'ora ri atendire rafiki yangu ruru cio ngina kire gwitwo Waihura ndie ngugweta atia nguga atia tondu ake no murata Waihura nake ni uria nyingi ona uthinjagirwo ngoima niguo na ndero ndimwira ni Kamau atiriri Kamau ndarenda mathiage kuria kundu gwitagwo Karura walk walk okay tie guthii Karura ngioya maithikiri ngicoka ndamigiire muno kwanja ngihitia he karima keho kia mbata uguo gicoka ri
Unakora humite ule tari wona no wega. We no ri guthie na uru. Umuthi urenda kwaririria ki? Twenda guthie na mbere na ndereti twari nayo kiumia kiu githiru. Niguo. Na muno tukienda kwaririria mutumia wothe handu aruma. Correct. Kaingĩ nĩ atumia nĩ maikaraga ũguo kaigua ta hotekire nĩguo ta tarĩ mũndũ ũrona maũndũ marĩa areka ta tarĩ mũndũ ũra recognize nginya maũndũ marĩa areka no ũgakora o kahora ũguo o agĩthiaga akĩona ta tarĩ mũndũ ũramũririkana ta tarĩ mũndũ ũrona ũrĩa kũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũrona no ithuothe nĩ tũrona no nĩ tũkũmũria atĩrĩrĩ agĩgakinya hau akinyĩte rĩ tondũ mbeũ njĩthĩ na kaingĩ mbeũ njĩthĩ reciria wĩ thĩ nĩ kothi atĩ megũtũra marĩ ethĩ no agakũra mbeũ njĩthĩ marona ta mokĩrire makĩkora harĩa marĩ na he kĩndũ kĩngĩ kwenda mũhutie njenga ndĩrona na ndĩrathiĩ ngĩronaga kũringana na ũrĩa ground ĩhana mũtumia ũrarera ciana wika wakora muthuri rĩngĩ nĩ athire macohi-inĩ wakora mũtumia ũcio areka maũndũ me maika nginya amwe nĩ mararemwo nĩ gũtwara ciana thukuru nĩ thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa ground nĩma mũno kĩharo nĩ kĩanyu ũnjokerie muoro thaa ithano asante nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria mathaa macio na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri matanya maitũ atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ so Michael Njenga gwitũ mwĩmuto manjĩtaga Njenga wa Mbũi na nindiragira andu I'm a product of a strong woman koguo naona tukiaria naya no gakirongo ngeciria na ngaririkana aria mutumia ucio gwitwo wa Mbui nake aturutite karibu sana jabawira karibu urioho ndirioho na ndio matio atio na waka maure auga tuthie Karura no riu tumugirekanira guthie na Kamau Thika wakinya KU ukoraga ndramenya kuria giti nyacenjirie meciria no ni orire tukumbucia Karura nĩ ngwenda utuike partner tuthie kuo na koe na mundu ũngĩ wĩ thutha ena ga 10 km tuika hau Juma we watatu ndukanoe gaikia nĩ wa kurehera thĩna he mũndũ ũtagwo Fio asante ona hena thuri ndĩronire moimaga harĩa exit 14 magathiĩ Gatundu town magũrũ na magacoka we ĩmwe njamba yakinyĩra handũ ĩgĩra ndereba rĩu reke ũkatũcemanie tũcoke kaba ngumo yake nĩgwĩtia gatuthi rĩu Njenga mũthenya ũmũthĩ turahingũrana kiugo gũthomera ithagumia na ũreke gũthomere makĩria Agalatia 5 kamweri ka 22 na 23 Agalatia 5:22 na 23 oiga atĩrĩrĩ no maciaro ma roho nĩ wendani gĩkeno thayũ ũkirĩrĩria ũtugi ũtana wĩhokeku ũhoreri na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekwo maũndũ macio hatirĩ watho ugĩte na Agalatia 5:19 ũngĩcokania na mbere ũigue marĩa mangĩ rĩu Agalatia 5:5 na mũteti wothe athikĩrĩrie ndeto ici amabati we mato ndĩraigua 5:19 gũkinya nginya 21 maũndũ ma kĩmwĩrĩ nĩ meyonanĩtie ũũ wega na nĩmo ũtharia merirĩria moru ũrathoni gũthathagia mĩhianano kũrogana ũthũ gũkararania kũiguanĩra ũiru kũrakarania kwenja hau kũrakarania kwĩenda kwamũkana morutani moru gũcumĩkĩra kwanja hau gũcumĩkĩra ũrĩu maruga ma waganu marĩa mainagwo nyĩmbo njũru na maũndũ mangĩ ma mĩthemba ta ĩyo ha ũhoro wa maũndũ rĩu ta Kamau athikĩrĩria wa Kang'etheru athikĩrĩria ha ũhoro wa maũndũ ta macio nĩ ngũmũkania rĩngĩ o ta ũrĩa ndamũkanĩtie ngĩmwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa mekaga maũndũ macio matikaga ũthamaki wa Ngai maruga ma waganu mainagwo nyĩmbo cia waganu Professor Ranjĩire wandanete arauga nĩ mararanja tũthome kũrĩ ateti tondũ nĩ njũ mũthĩ kũrĩa megwĩtinda kuma gũthiĩ na mbere no maciaro ma na mũndũ ũkuaga rwĩmbo na kĩrĩkanĩro na thara
no maciaro ma roho nĩ wendani, gĩkeno, thayũ, ũkirĩrĩria, ũtugi, ũtana, wĩhokeku, ũhoreri na kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ. Kwanja hau kwĩnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ, maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matigekwo. Amen. Nĩ kiugo kĩa Mwathani gũkama maũndũ macio tondũ nĩ kĩrĩkanĩro. Mũthenya ũmũthĩ tũkĩnyita ũgeni, Madam Mũmbingaro, karibu sana mama. Thengiũ mũno Ndĩritũ na Njenga. Na tũkwĩre congratulations, raiguire waheo ngoga njega mũno kũratuĩka atĩ yura gĩkĩaga ndũrĩ warekia mũthuri ti Raila Odinga atĩ mũkagwa mũgokĩra mũkerivariva mũgathiĩ na mbere, na nĩguo tũthiaga mĩaka 20 nĩ tũgũtara twakinyaga gũtara nĩ mĩaka igana. brother nĩ ndikũrĩa nĩ tũgũtara njuge thengiũ nĩ gũtwĩta ningĩ na dada yangu na mũirĩtu ũrĩa wa Mathĩra anjĩra atĩ manjũĩ wa mũmbi wa Raila rĩu ndaketheka ndakĩmũrĩa njĩtagwo Wang'arũ anjĩra ona rĩu nĩ njũĩ. Na Kimuri nĩ kĩega na programu ĩno yanyu nĩ njega, nĩtũmaga tũririkane maũndũ ma tene. Njoĩ ihinda rĩrĩ gũcokeria ngatho mwene station ĩno nĩ tũtwaranĩte nake mũno makinya rĩu mĩaka ĩigana ũna, na nĩ akoretwo tũrĩ mwena ũmwe, nĩ araruta wĩra mwega. Ona rĩrĩa twaritũhĩrwo nĩ thiaga ngamũheherera, nĩ njũĩ nĩ akinyagĩrwo nĩ program. Chairman, thank you very much. Ta Saturday harĩ handũ ndamũkorire kona-inĩ ngĩmwĩra nĩ kũritũhire akĩnjĩra my sister everything will be okay. Koguo thengiũ nĩ kũrĩ Inoro, thengiũ kũrĩ arĩa othe matũthikĩrĩirie, thengiũ ngeithi kũrĩ family yakwa, arĩa marĩ gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ. Mũciĩ Margaret ndinamwĩra nĩ ndĩroka, no nĩ njũĩ nĩ ekwĩrwo nĩ mũndũ ndĩ gũkũ. Na eroreri othe nĩ matũheaga hinya, especially gũtũhe feedback ũhoro wa kana program nĩ relevant, kana nĩ twaririe maũndũ matarĩ ma kũrakaria andũ. Hau nĩ njiguire nĩ twerwo tũthikĩrĩrie atĩ nĩ tũrakaragia andũ. Koguo na feedback nĩ tũkenagia, na nĩ ngatho ona inyuĩ mũtikĩrutĩte wĩra ũyũ mĩaka hingo mwambĩrĩirie kũnjĩta na tũrĩ o hamwe. Koguo na inyuĩ mũrĩ o acio a gũcokerio ngatho. Nĩ ngatho na Ngai atũrathimene. Na ũhoro ũcio wa gũthagumia kiugo kĩa Ngai rũcinĩ nĩ ũhoro mwega mũno, nĩ mwĩkagĩra, nĩ mũtũcokanagĩrĩria meciria, ona ũtuĩka tũrĩ andũ a kũriganĩrwo na andũ narua mũno. Mũtigakue ngoro, rũgendo nĩ rwa o mũthenya o mũthenya. Thank you. Asante. Kwanja hau tũtigakue ngoro, yakinya rĩngĩ ũkaigua ngoro nĩ inamire, nĩ inamaga citũ rĩmwe cinamaga nĩ tũrĩ kũhe ũhoro wa kwĩinama, no twaririkana kiugo mũndũ okagĩra na power njerũ. Thank you. Nikitwe na Mrs. Baragaitho, ma'am, karibu sana. Asante sana. Ule ona hena mũndũ wanjirire woka rĩ atĩ no wĩtaga atumia a ndigwa rĩ ndũkamete marĩre rĩu na idia ndĩrakũhe yerirwo mahũcũka kũrĩra rĩ atĩ ũrĩta acio na athuri na waya mwena ũyũ ũngĩ ũmathondekere tuo ndaci ĩno karibu sana meciria rĩrĩ tũgoka twĩna karibu sana. Nĩ kwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ rĩu ona gũkĩheo muoyo na ũndũ wa mwago, na nĩ ũndũ wa kũgathĩra Ngai. Njoke njuge o toguo my sister oiga, nĩ tũkenaga nĩ station ĩno tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩciragia ũhoro wa gũkũ, ndĩciragia ũhoro wa andũ angĩ makoragwo na ũiru mũno, andũ meho matangĩenda ona mwana wa itũũra okĩre, matangĩenda mũthuri wa itũũra agĩe na gakari, andũ meho me ũiru. No andũ acio maticokaga kũmenya atĩrĩrĩ, indo icio iragĩo nĩ mũndũ ũcio ona ti ciake, nĩ cianyu. Tondũ rĩu ceceni ĩno rĩ, ũngĩciria wĩra ũrĩa ĩrutĩte, andũ arĩa mateithĩkĩire kũndũ gũkũ, andũ angĩ matongeire ũkũ
andu ona ta ithuĩ angĩ matioĩ ũyũ nĩ mũndũ amenyekanĩirio gũkũ kũndũ cio nĩ tũhoyaga Ngai na tũkoiga atũrie kĩoneki gĩkĩ muoyo na gĩthereme na gĩthiĩ kũndũ kũingĩ nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega na nĩma oguo Inoro rĩgwĩtwo nĩ twĩ wega mũkĩrĩkĩria harĩa mũico nĩ mugaga mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia kahiũ koguo nĩkĩo andũ a Kenya mathiĩte makĩmenyaga maũndũ na ndanoiga rĩngĩ ceceni ĩno atĩ tene kwĩ hĩndĩ ũndũ ũngĩahithirwo no hithwo kwĩ andũ na mangĩitirwo kana mang'eo na tũtimenyo na hanini no rĩu ona kaũndũ kanini gagĩkĩka nĩ twĩkire atĩa nĩ tũmenyire na tondũ information ĩragwo nĩ power hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na ũmenyo wa maũndũ gũtirĩ na nganja mũndũ ũcio rĩu ũĩ ũndũ ũcio no yeteire nĩ ũndũ wa ignorance kũndũ ũcio nĩ ngũkĩenda gũkĩgeithia andũ othe a bũrũri witũ na makĩria arĩa makĩiguaga ũguo tũroiga tũkĩmere maya nĩ mahinda mega ma ithuĩ ta rũrĩrĩ twĩcokanĩrĩrie na twĩrane atĩ ona maũndũ mangĩagĩra atĩa kana mathũke atĩa ithuĩ tũgũtigwo o tũrĩ a Gĩkũyũ na tũgũtigwo tũrĩ aikari a bũrũri ũyũ witũ ũguo he andũ tũnyuaga cai harĩa Ruiru na nĩ ngwenda kũgeithia andũ arĩa mokaga handũ hau mũno ndĩmere nĩ matũkenagia na nĩ mekaga wega tondũ twacemania hau nĩ tũranagia kũhana atĩa na tũkerana bũrũri-inĩ witũ ũyũ no mũhaka tũrangĩre rĩu na no ngũkiuga nĩ wega gwĩ ciana ciakwa ndĩmwĩraga tiga nĩ andũ acio akwa maheaga hinya wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre no nĩmwo nĩ gũthiĩ tondũ mũtũrĩre wa mũtumia egũtigwo nĩ mũthuri wake nĩ ũkoragwo wĩna gathĩna handũ na rĩu hau ũraigua mũthuri ũgwĩtwo Ndĩritũ akĩnjĩra nĩ njugĩte maita maingĩ atĩ rĩrĩa ndekire ũtuĩria wakwa nĩ ndakorire nakorwo nĩ kũrĩ athuri a ndigwa-rĩ wa mbere ona kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtiamonete tondũ wakwa ti gĩakwa kĩandĩke kana gĩtarĩ kĩandĩke indi ndacemania nao makĩaria ũhoro wao tondũ Ngai nake-rĩ o harĩa kĩambĩrĩria-rĩ acũthĩrĩirie omba mũndũ mũrũme akĩona ũũ ndaramenya nĩ wiki na akiuga ũũ ndangĩikara wiki ũndũ ũcio-rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa matigwo ona marĩ akũrũ mũno-rĩ maũndũ ma Ngai nĩ mamaheaga kana makamathondekera gacĩra gatagĩa na blame atĩ wakorwo nĩ mũthuri wa mĩaka 70 arenda kũhikia mũirĩtu wa mĩaka 20 kana 25 andũ no gũkena tũkenaga tũkoiga ĩyo nĩ njamba ona ahikirie kanini ũrũgano rũkaga mũtumia eka atĩa agĩtigwo kũndũ ũcio tũigire tũrĩikarie no hĩndĩ ĩrĩa twĩna events-rĩ arĩa mekuo tondũ nĩ gũkĩrĩ meyũmagĩrĩria rĩngĩ makoiga nĩ ndĩratigĩirwo twana tũnini na no nyende ngagĩa mũndũ ũngĩ twana tũu twagimagimara kũndũ ũcio mũno ti ndaci twĩtanaga no nĩ twĩtanaga kũmanĩrĩria na kũhoyanĩra no ihinda rĩa gũkena rĩa kinya-rĩ tweranire tũtikenyihĩria no tũkenaga twĩ thĩinĩ wa Mwathani ĩyo twĩna mwĩhoko mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũkũharĩria ndaci ũrĩa waharĩrie ya Valentines kana kĩgoco tiganĩtwo ndũĩ rĩu kana ũrĩa rĩtwo ona tiganĩtwo ndaci-rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrainĩra Mwathani what are we doing are we not dancing of course ningĩ twĩna Wanjĩra wa Mabati MCA kũrĩa Magutu karibu sana rĩu kwĩna andũ magwĩtaga Ciro ngamaka gwĩta Cira Wanjĩra wa Mabati karibu sana thengiũ nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhotithia gũka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ twĩna ũgima wa mwĩrĩ njokerie Kimuri ngatho na The Raja Inoro TV nĩ ũndũ wa kũnjĩta rĩngĩ karibu nĩ ndĩranyiha mũno njoe kamweke gaka ngeithie aikari a Magutu na eroreri a Kimuri rũcinĩ rũrũ rwega ndĩraumire Magutu hwaĩ mũthĩ ndinauma 11 mũthĩ ũkorokire wĩ gũkũ gũkĩire ndĩ Nairobi mũthĩ gũkĩire ndĩ Nairobi ndĩmageithie rũcinĩ rwega na njoe kamweke gaka Magutu twĩna thayũ ndirikane families ithatũ kũrĩ family ya Gathũngũ ĩrĩ kũrĩa Kangĩrĩ kũrĩ family ya Ayubu ĩrĩ kũrĩa Gaikũyũ kũrĩ family ya Gĩthaya ĩrĩ kũrĩa Kanjũrĩ andũ acio othe nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ ao ndĩmere pole sana twĩ hamwe na nĩ tũkuonana thengiũ asante na no wĩyũmĩtie kũrĩa no ndĩyũmĩtie warũgama gĩtĩ kũrĩa no ndĩyũmĩtie mũno na njokerie aikari a Magutu ngatho mũno nĩ tondũ mũthenya wa Saturday mweri 5 Ndĩritũ ndiũĩ kana nĩ wonire ndarĩ kũrĩa Mombatha
Nari kuria Mombatha na ngiheo award. Congratulations. Ya most outstanding MCA in Central Region. Na award yo ndirenda kumi celebrate hari andu a Magutu tondu iyo ni award yao, ti award yakwa, ni award ya andu aikari a Magutu na ikia kura a Magutu. Koguo ngacokia ngatho kurio ni undu wa kamweke kau maheire. Na no ndirarugama giti kia MCA wa Magutu. Tadirikania na muno airitu aria mbeu njithi aria marakwirira makona hala uria ni MCA wa Magutu 1 ndure MCA wa Magutu wa guthukio ni guthurwo athurirwo ni andu murarugama mureigana kahinda gaka na atumia mureigana ku Magutu kwa kahinda gaka no ni mutumia uria urarugama giti kia MCA aciangi ni arume turi kindu mugwanja hari maraumira uguo magicokaga koguo nguga turi kindu mugwanja na no ni muiritu hari aciothe no ringenda kwira airitu anini metekere kumira utetini rimwe twiragwo twi flower girls utetini no ringi mera mutumire kuri andu muthie mwiarie muthie mumere cioneki cianyu turi turaga twitagwo flower girls koguo angikorwo ni ndi a good example ati utongoria wa atimia no utwarithie wega ndoraga atongoria ta Martha Karua, mheshimiwa Martha Karua uria makoragwo meyumitie na magatuhe hinya koguo nani no nyende kuhe muiretu munini kana mutimia urenda kwiyumiria kurugama giti uri ona kamweke gutire kurahingwo uri ona kamweke wiyumirie wihe hinya turi okuona no turang'ang'ana miaka hari miaka gatagati-ini ka andu acio othe he miaka ni ndĩrauga ta rĩu December nĩrĩo ngũkinyia miaka 35 rugamira hau reke twambe tuguthuke na Arua nderwo deputy president nĩ hingo arauma kuria gwake ũngĩnjĩkĩra haha no ngene muno nĩ hingo arauma kuria gwake Karen erekeire kuria Gathara-inĩ kuria makĩrĩ na NDC muthenya wa ũmũthĩ Brendan ingĩkorwo na mbica icio no ngene muno haha koguo noguo niguo kuragithie na mbere nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩkĩtwo a mohoro arĩa marakĩrũmĩrĩra ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ tũramuonire rĩrĩa ararĩ harĩa Kiambu weekend ĩyo na araria maũndũ maritũ mũno no gũthiĩ na mbere na gwĩthikĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩa agũkorwo agĩkiuga NDC nayo nĩ tũkũigua nayo nĩ marĩkũ ĩgũkorwo ĩkĩrehe nĩguo rĩu nacio siasa cigĩkorwo cigĩkĩigĩrĩire na cigĩthege o ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana mũndũ wothe ũrarũgama twakamũririkania ona ũkĩrũgama kũrĩa ũrarũgama na gĩtĩ kĩrĩa gĩothe ũrenda twakũririkania thayũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na ciana citũ mũngĩhũrithania andũ mũmoithie mabanga ti inyuĩ mũgũkorwo mũgĩthũkia bũrũri wanyu nĩ ciana cia ciana cianyu mũgũkorwo mũgĩthũkĩria ciana cianyu ningĩ Kasarani nakuo kũrĩa nake deputy president arorete ũguo nĩguo kũhana agĩetereirwo mũno mwena ũcio nĩ njũĩ andĩkĩtwo a mohoro nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ magũkorwo magĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ magũkorwo magĩtwĩra nĩ atĩa kũhana na no tũkĩaranĩria nao jambo ya wĩra na njaka tutanambĩrĩria rĩ arata aitũ Dr. Susan Kagucia na nĩkĩo speaker wa njĩra John Kagucia nĩ matigĩtwo nĩ mamawe nĩ arata aitũ Mr. Cyprian Mambo wa Mbogo na mũthuri Njenga ararĩ wa Mbogo and Associate Certified Public Accounts kũrĩa Mombatha akĩhurũka mweri 8 twakĩmũhurũkia mũthenya wa Wednesday Jukeine Ward Gĩcogo sub county Kirinyaga county nĩ mũthenya wa rũciũ ti mũthenya wa Wednesday pole sana kũrĩ family yothe ya Mr. and Mrs. Kagucia hatirĩ mheshimiwa tutigũkũrĩra marĩ tũkwambĩrĩria na hau Njenga ambĩrĩrie mĩario ĩraririo kwanyu Thĩka no arĩmĩa na ndĩranyitire mĩario ĩyo Njenga ndĩramĩtwara Rwanda ndametwara 2007 ndamechokia 1992 ndametwara Ukraine ũngĩrora andũ arĩa maromera na kĩu tũmwĩkĩte gũkũ nĩ wanyonia gacũkũrũ nĩ wanyonia gacũcũ gaku
mam nĩnjũĩ wĩna tũcũcũ Wanjĩra ndagĩte kana ũngĩrora mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thĩ bũrũri wa Ukraine nĩ atumia na ciana maromĩra. Mbara iria cianekĩka bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, cianekĩka Rwanda, nĩ atumia. Lessons learned. No kwĩrwo atĩrĩrĩ mam, thĩna wa Kenya, we are a gay nation. Gay nation nĩ kuga watu hog. Gay. Nĩ tũriganagĩrwo tondũ ona ta waganu ũrĩa wanekĩka bũrũri wa Kenya ndũrĩ wa document ũrĩa kwagĩrĩire. Tarĩu tũngĩtonya bũrũri wa haha thaa ici tũtonye Njenga Rwanda, Ugugu genocide related books na mabuku 30 mara maũndũ scientific maronania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mbica ciothe. No waganu ũrĩa wanekĩka Kenya tũramĩta selective amnesia, ngwĩriganĩria ũrĩa ngwenda, ndirikane ũrĩa ngwenda. Mam, nĩ tũraset stage ya inyuĩ ta atumia na ciana mũkomera tondũ kwagĩa thĩna aihũra makaruga o gĩthaka badeas mamũtiga gũkũ mũgĩthĩna. Thengiũ, na kĩũria kĩu nĩ kĩritũ na kũra ndeto icio iraragĩrio gwĩtũthĩka kũrĩa warĩmĩa no kuo gwakwo na rĩu nĩkuo nyinũkaga. Ndiaikaraga nyũmba ya kanjũ atĩ ndoima nĩ ndainũkire. Ndwahĩirwo thikũ 15 cia gũthama. Cia gũthama. Nĩ yangorire o kũrĩa njikaraga ĩgĩthiĩ ĩkĩndiga o kuo. Ndatũmwo Arusha ndainũkaga nyũmba ĩyo na ndarĩkia no kuo nyinũkaga. Atũmũciĩ tũthama kũ? Ĩyo nĩyo state house yakwa. Kũu nyinũkaga. Na koguo ndĩ bata mũno na mũciĩ ũcio. We nĩ ũkũĩ ngwĩraga njikarĩte mũciĩ ũcio mĩaka 40 tũtikwanĩrĩra no nĩ mũciĩ. Na rĩrĩa kwanagĩa thĩna ona rĩrĩa kwarĩ kũritũ mũno mũciĩ wakwa warigicĩirio na ngĩrwo nĩ ngũthama. Ndameriri thiĩ mwĩrĩ ũcio wauga ndĩnguma gũkũ atĩ nĩ ndĩhĩte mortgage ngarĩkia gũkũ nĩ state house yakwa na gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũkwendaga gũthamia ti cio mũthĩ. Ũhoro wa kũdocument mathĩna rĩ, ona kũdocumentwo kũrĩa kũnene nĩ kũririkana na ngoro yaku na mũkĩaria ta family mũkeranaga ndingĩenda gũkagera what I have gone through na ndingĩenda kuona mũndũ ũngĩ agĩthiĩ through maũndũ macio. Ũngĩthiĩ Hansard ya East Africa Community nĩ ũgakora ũndũ ndoigire wĩgiĩ ũguo Mrs. Gaithoiga. Ngĩmera reke ndĩmwĩre onokorwo nĩ ndĩhĩtĩte ũhoro wa integration gũkũ ngũikara mĩaka 5 ndarĩkia rĩ ngainũka bũrũri wĩtagwo Kenya, kaunti ĩtagwo Kiambu na ndĩroigĩra kũ Arusha na kũu nĩ njoire kĩrĩkanĩro na ndehĩta atĩ ũhoro wa integration. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte njuge ũguo rĩ nĩ tondũ thĩinĩ wa members aitũ rĩ andũ a Burundi ana nĩ kwagĩire na thĩna hingo kwarĩ na kũu tũrĩ kuo na makĩdeclare personal na grata kwao. Rĩu rĩrĩ ũhoro ũcio wao twawarĩrĩirio ũrĩ bunge kamĩtĩ yathondeketwo ĩmenye ũrĩa megũikara rĩ. Riboti ĩyo yarĩ na iũndũ ciarĩ nditũ we makĩra thirikari ya kũu. Kamĩtĩ ĩrĩ kũrehwo riboti ya kamĩtĩ ĩrĩ kũrehwo bunge-inĩ rĩ no mwĩke amendment. Rĩu nĩ amendment niĩ ndekagĩra. Ngĩkĩra speaker riboti ĩyo nĩ njega no nĩ kwenda gũtuĩka amended tondũ mũkũhota protect members aya o rĩu marĩ members of this assembly no nĩ makarĩkia gũtirĩ mũndũ ũtũraga bunge nĩ mekũrĩkia tamu yao. Marĩkia rĩ riboti ĩyo yugĩte ũguo yoiga rĩ makainũka kũ nĩguo ndoririe na no mwĩre ũthiĩ ũguo nĩ ũkũmĩona. Ngĩmera nĩ makainũka kwao o ũrĩa niĩ ngainũka bũrũri
ĩtagwo Kenya, kaunti ĩtagwo Kiambu, na kwoguo ona ndĩna wa kĩama kĩa ODM ndingĩreka mũndũ arume bũrũri wakwa na arume president wakwa na arume atongoria arĩa marĩ Kiambu. Nĩ gĩake ndĩracokia atĩ to ũndũ nĩ wa kũu. This is about the country. Mũndũ ũcio ũkwaria ciugo icio mararagĩria Thĩka-rĩ, mecirĩtie marendaga mũndũ ũmwe aigue-rĩ, tondũ kũrĩ ndeto ciaragĩrio mũingĩ-inĩ no nĩguo ũrenda ũigue. Wa mbere nĩ thoni nene mũno, wa kerĩ nĩ kwagĩrwo gĩtĩo, kwagĩra andũ gĩtĩo, kwagĩra ũtongoria gĩtĩo, ona kwagĩra bũrũri gĩtĩo. Tiga ithuĩ atumia, tondũ ona mũirĩtu ũrĩa ndaroraga mathĩra akĩrora o wĩra wa atumia, acavaga kĩ community yothe. Gũka gũtwagĩra gĩtĩo gwitũ Thĩka, Kiambu, nĩ maratũgwa na apology, no tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ agĩkoragwo arĩ mũnene-rĩ, no aigue na mĩrukĩ mĩingĩ, nĩ akũrigwo nĩ gũciara araugĩra sorry-rĩ. Niĩ nĩguga itarĩ na nganja meciria-inĩ makwa, tondũ nĩ njiguĩte ũrĩa andũ maroiga ona ira. Andũ maroiga metereire mweri 9 nĩ makamonia atĩ nĩ marakarire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe njiguĩte na matũ makwa. Wa kerĩ-rĩ, nĩ ũndũ andũ acio mararagia ũguo mararia na mũno na rugendo tũraria nayo, na haha nĩho tũriganagwo na inyuĩ njenga. Nĩ Gĩkũyũ o gĩkĩ gitu. Nĩ tũriganagwo hau, nĩ tũriganagwo. Na nĩ njugĩte ũguo handũ hangĩ atĩ rũrĩrĩ rwitũ, bũrũri wothe ũnengerete rũrĩrĩ rwitũ presidency, andũ arĩa marumĩte president na makamwagĩra gĩtĩo manyitaga kamero makoiga ũrĩa mekwenda, maragia lugha ĩrĩa twaragia. Ngamoria ũrĩa waigua ona na rĩu aya angĩ gũtikĩrwo ũrĩ gĩtĩ-inĩ president kana kĩ, niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ wa kuma Nyanza na kũrĩa rũgũrũ woyaga kamero akaruma mũnene wakwa ũrĩa ekwenda, akĩhũragĩrwo hĩ nĩ andũ arĩa angĩ. Ũrĩa ũrumanaga no ũmwe na rumanagĩra Canada. Nĩnjũĩ nĩ ũngĩgeria gwetha nĩ ũkũmenya nũũ. Gũkũ ikamba-inĩ-rĩ, na ndarĩ gĩtĩ-inĩ rĩu-rĩ, ona rĩrĩa andũ akwa othe marokire Azimio, nowe arĩ o nja, acio a kũu nĩo marathiaga kũmũthaitha. Coka ũka. Tũtigũgũtigana thutha, na no njuge ũguo with authority tondũ ndikĩrĩ thĩinĩ. Na moĩ nĩ makuire andũ na moka nao, no makoiga no kĩonje gitũ, magacoka makamũthaitha, nyitana na ithuĩ, ũka ũrĩ mũtongoria witũ. Wathiĩ kũrĩa kũngĩ nĩguo andũ mareka anene ao. Gwitũ kũrĩa twaragia Gĩkũyũ maguka makaneo kamero kau mwaragia nako, mũndũ akarekereria kanua akauga iũndũ, tũkamaka. Nĩ tũremetwo nĩ gũkũrana mahinda na generation. President ũrĩa atanatuĩka president-rĩ, no korwo arĩ mũrata waku-rĩ, kũrĩa mwathiaga kũrĩa nyama, rĩu ũhoro ũcio tũtirenda kũigua, tondũ rĩu wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmũ-treat na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda position ĩyo enayo. So kũrĩa mwathiaga kũhĩta nake thwara na andũ acio angĩ, ndũgatũrehere. Rĩu nĩ mũndũ wa mwanya,
no ithuĩ nĩ tũremetwo ta rũrĩrĩ gwĩkĩra ngũrani ĩyo. Nawe nĩ mwega nĩ ageragia ona no nĩ ũkuona nĩ aritũhagĩrwo nĩ taitũ ĩyo nĩ ekwenda gũtuĩka ĩyo ta mũndũ wa kawaida. Nĩ atige kwarĩrio tarĩ wa rika rĩanyu, tarĩ mũthuri mũikaraga handũ mũkĩnyuaga thubu na mũkĩrehagĩrwo ũcũrũ hau. Niĩ ndiũĩ kana nĩ athuri a Gĩkũyũ na atumia tũgũikara thĩ twarĩrie nĩ nginyĩtwo nĩ handũ ha kũrigwo tũgwĩka atĩa. No ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ ona andũ a kũu gwitũ na yuthi na nĩ maraumĩrire ira maranjĩra mheshimiwa tiga kũmaka nĩ tũkinyĩte mũcarica nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũgeka mweri kenda. Atari mheshimiwa nĩ tũgũthiĩ kũrĩ madam na gĩkĩ nĩ ta kĩũria kĩa yes and no. Mĩario ta ĩyo yaragio Thĩka Raila Odinga nĩ angĩrarũmĩrĩirwo Gĩthumo. No. Mũingĩ wa Gĩthumo no ũikare ũkĩhũraga hera. Ona ndũngĩ hau warĩria ũngĩkuo nyau na thigari ciena uniform andũ a kũu nĩo mangĩgũkua. Madam Mbatha ũratuĩka kaũndũ kau agweta tondũ ũkĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũtwĩtĩkĩrie tũgũtindĩkĩra o hanini. Ũratuĩka ona tũgĩthiĩ gĩthurano kanitha nĩ ũgathiĩ referendum onaguo kwĩrĩta kamũcemanio tondũ onaguo nĩ wahũthĩka na wahakwo rũrua na mathikĩrĩrie wega wahakwo rũrua tondũ ona mũthamaki arumĩrwo ti thĩinĩ wa hakarũ arumĩrwo thĩinĩ wa thunagogi tondũ ndeto imwe itingĩario thĩinĩ wa hekarũ tondũ no cio thĩinĩ wa thunagogi andũ mekĩrĩte ithii na magatheka mũno o Gĩkũyũ-inĩ. Ndeto icio igĩkika o Gĩkũyũ-inĩ no wathiĩ kamba-inĩ ndũgakora, wathiĩ kũrĩa kwa Njaruo ndũkamakora, wathiĩ gwa Kalenjin ndũgakora ndeto icio, wathiĩ gĩcũa-inĩ ndũkamakora o Gĩkũyũ-inĩ. Na tũgacoka tũkorania atĩrĩrĩ mama, na nĩguo Jesũ akĩrehirwo Gĩkũyũ-inĩ tene-rĩ, kaĩ gwagĩcererwo atĩa gũgĩakwo makanitha karĩa kuo gwakagwo? Njĩragwo ũhoro wa Kimuri haha kĩgwakwa Njenga Kiambu, wathiĩ gwitũ Tũmũtũmũ kanitha wa VVA, wathiĩ gũkũ ACK gũkũ Kiambu gũkũ Mũrang'a Methodist wakora kwĩna itoka mũbea okire tena mũno Father Wambugu ũhoro wĩgiĩ Nyeri harĩ na kũrĩa kũngĩ atĩ kiugo kĩa Mwathani gĩgakinyĩre tena no gũkoneka tarĩ Gĩkũyũ-inĩ gwacererwo na andũ no makenda atĩ president ararumwo andũ mwĩtainwo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ brother yakwa nĩ baba ekĩrĩte gĩthii na akahũra hĩ mũno akenete mũno tondũ wa kiugo president yoigire mbeca nĩ mũgũthiĩ referendum atĩ ona kũngiuma mbara mũthenya wa mũthĩ mamu ũreke ngũri. Andũ aingĩ marauga kanitha ndũrĩ na moral authority ya kwĩra ateti matige kũrũa, matingĩhota tondũ onao marĩ thĩinĩ wa rũrua rũu. Ti ũrĩa tũngĩethire Dr. Timothy Njoya akina Gĩtarĩ Father Kaisa atĩ thaa ici gwetha atongoria a mũhĩrĩga ũcio thĩinĩ wa kanitha no methire na Kimuri ta gĩkĩ inono wametha ũguo wathiĩ Rware ũkaga woka Kiambu ũkaga wathiĩ kũrĩa kũngĩ othe no ta ateti mama mũgũthiĩ referendum ona inyuĩ tũgĩthiĩ gĩthurano rĩu-rĩ twĩtĩkĩrie tũkũũria ũguo nĩ ũkũnjũria na niĩ hakwa nĩ njugaga wa mbere nĩ atĩ ndirĩ mũteti no ndĩ mũikari mwega wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya hamwe na ciana ciakwa na ciana cia ciana ciao ithuĩ tũrĩikaria bũrũri ũyũ. Kũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gĩtũmi oro kĩrĩkũ gũtirĩ kĩrĩa ingĩnyita mũkono ũguo njuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ niĩ ndĩrarũgama kũna kana ndĩreka ũna-rĩ nĩkĩo ndoiga ũguo. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ ũkristiano-rĩ ti communal niwe mwenyewe. Ona kwa Ngai tũtigathiĩ atĩ twĩ kĩmumu ona tũngĩgwa na ngari tũkue andũ 40 mũndũ egwĩtwara rĩake mbere ya Ngai mũndũ ararũgama arĩ o wiki. Kũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa cikwario ndeto cia kanitha-rĩ nĩ wega tũririkane na nĩ ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ haha hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa wahũrĩirwo na haha
Kwa mundu wokire agicuthiriria umwe tu wa andu acio mahuranaga hau kana manyariraga mwiritu ucio no kiria thiini wa ngoro yake gigituma coke na thutha ndahutirie mwiritu ucio nitwagirire kurania atiriri ithui agikuyu niturarera ciana uria ciagirire nigetha makinya gutonya nyumba ya Ngai ri matonye me andu maretigira Ngai andu marekurana tondu kiria gitumaga bururi uthuke ni andu o enyewe kwaga gwikurana no menye andu aya me thiini wa micii makoragwo merigiirwo micii-ini mangigakinya gucoka gutonya kanitha onacio rega ni avea na hunjia miriga makoragwo marimite micii muthuri mubea tigani mubea tu utari na family yake ri aya angĩ ni makoragwo nayo koguo no ukore mutungatiri wi gwake na mutumia wake araraga akirira ni kuri atungatiri mahana uguo kundu should I expect mundu aririe wake utuike ndeguthie guthukia kanitha ni wega tugikurani atiriri ati o mundu kana rungu na mugwire waru tondu kanitha iria ciothe gutonyetwo ni atetiri ti ciothe irumanitwo ni kuri kanitha irumanitwo na mundu ria uthukagia gwake akinya kanitha o erigitwo ri ni gucio urahura ruhi tondu ona korwo ti kanitha ona korwo ti ungano wa andu a Ngai gutiri mundu wi meciria mega ungihura ruhi kana kanini gakirumwo kana mundu mugima akirumwo tondu utuhingurire na ndeto cia Ngai hau niguo watuhingurire na ndeto cia Ngai ri ndeto cia Ngai nikio kirori kia muturire witu kundu cio ri gutiri mundu orona umwe ungikena kana karukenge gakirumwo na ahure ruhi kana muthuri mukuru akirumwo na ahure ki tondu ndeto cia Ngai tiho igereire cigithukaga biu riri ciagikinya kuria cirugagirwo ithiti kuma kanitha-ini kundu cio ri ithui ta kanitha riu njoke uguo kinjuririe ri gutiri na nganja oro na ithui nitwagirire oro gugicokera turirikane atiriri ati ibuku ria Ngai riugaga nyumba ya Ngai ni nyumba ya hinya njake muthiringo na nikuo atheru moragira makahonokia mioyo yao kundu cio naguo kanitha ri nikuo andu a Kenya magirire magathayo guku kungi guothe ri magathi kuu koraku however ateti aya makoragwo mari ashirika o makanitha ici tondu nako tu kanitha wa Kiambu ri no kanitha wa Naroko koguo riria okire kanitha-ini ri ni agiukire o nyumba iria toranagia atiriri we watonyete kanitha ri ni cukuru no uthii utarirwo miako kanitha nditaranagirwo miako eragwo we are all shareholders thiini wa kanitha koguo ni wega tuhane tari mwitu turaikiria kanitha atiriri challenge ni riri bururi ni ukurira kanitha-ini na wone uhuruko ateti ni mokona mutari ati hindi iria warugama haha mbere-ini ya kigongona kia Ngai ri aria ire ikurehire tondu tutiri hindi turimera matigoke makanitha-ini megugithie kuna ni ashirika onao ni mabatithirio ni Peter na John na Paulo ona kwa njonaga amwe ateti amwe na waithiramu makihunjia makanitha manyu na ndionaga ateti a Kristiano makihunjia mithigiti riu ucio no uria andu mebangire no tuthire uguo tondu ni mari ni ukuona tariu ukirora waithiramu ri ni ta waragia undu umwe na akoru ni mathiite onao makigiaga na njatu no ithui andu aria twitanitio na Kristo ri ni ukoraga ona ni turamenana ona ni turageria undu gutuma kanitha yakwa ingigwa ri ino ingi haha ri igakena muno tondu acirika ni mekurira ku ona mwera hinguru thutha we ringi no guo kundu ucio ni wega ithui ta andu aria marutaga wira wa Ngai tuyorie na tuicokere ona ithui tari referendum turitwara tuyuria atiriri ni tuthondekere environment igutuma bururi wa gathayo ukorera kanitha-ini no ukona thayo ni tuthondekete undu ritumaga atiriri twina authority ya gwita mundung'ania ndeto icio uraririe ti njega hindi iria turari mucemanio wa NCCK ri nimuonie statement iria yarutirwo ni NCCK na ucio ni ungano wa makanitha maingi manyitanite na twahitukirie atiriri ni turi na kihoto oro na gia guthii gukorwo na akona mutumia waku nderitu na ni urarugama nderitu ni ararumanire kuna mwoka hwaini hindi no muraria ngimari mwire acoke thi kidogo
tondu he undu mwe tu ingemera ndungiheo miti ni kurumana ndungiheo muti ni kurumana ma ona nduri kindu ngirira andu kirumana yangi maigue tondu ona mahura ri thutha wohoro Mrs. Ng'aru igiri atiriri ni kuri feedback iheanagwo andu ni meranaga atiriri mundu ucio ndangihotire guturania guturehera mai atarumanite undu uria ungi andu ni mecokere meria atiriri tondu gutire kahiri kararugama hau ni athuri na atumia agima mena ciana ciao akoma matire marakiria ciana mwarĩ wa nyina ni magĩire cia ciugo ici ndĩraria hĩndĩ ĩrĩa rĩu ngakorwo ngĩikarĩire gĩtĩ nĩ yairwo gĩtĩ-rĩ no njokere ciugo icio ndoigaga mbere ya ciana ciakwa niĩ mangĩnjĩta baba mũthemba ũrĩkũ mũndũ ũrathiĩ kũruma athuri arĩa angĩ kĩharo koguo niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ateti othe reke marũmĩrĩre gacĩra kega ka ũndũ ũrĩa mathomithirio wa mbere atĩ nĩ wega gũikarania na thayũ na andũ arĩa angĩ othe na ithuĩ kanitha twĩcokere nĩgetha akorwo andũ aya moka kanitha-inĩ na tutigwaga gwaka nyũmba cia Ngai iritũ tondu citũraga ũguo niĩ ndirĩ ndahota kũmenya nĩkĩĩ makanitha matathiraga gwakwo tondu ũngĩrora ma online nĩ tũrerirwo rĩu tũthiage na ningĩ nĩ ũngano wa andũ a Ngai koguo no mwaka tũthiĩ twĩkanĩre hinya no nĩ wega tugage atĩrĩrĩ nĩ gũkiuga everyday ndeto cia Ngai nĩ ikĩingaingahaga nĩ tondũ mũtingĩgĩaka kanitha ĩgatuĩke harĩa ndĩrĩ na mũndũ wa gũtonya no itonyagwo nĩ andũ na no wega cingĩakwo tondũ itingĩgĩakwo nĩ andũ angĩ tigo wacio na nĩ mokire no nĩ wega ithuĩ ta kanitha tũrũgame ceni tuge atĩrĩrĩ haha nĩho andũ a Ngai moraga nĩgetha mahonokie mĩoyo yao na bũrũri nĩ wagĩrĩire kuona ihurũkĩro thĩinĩ wa kanitha tondu nĩkuo thayũ wonekaga mabati nĩ kũingĩra wĩ thĩinĩ wa ũhoro wa siasa mũno na rĩngĩ arĩa anyinyi arĩa megũgĩũka na mũno tarĩu mũthenya ũmũthĩ tũkerĩria ũhoro wa atumia arĩa marenda kũingĩra na arĩa already marĩkĩrĩ thĩinĩ wa ulingo wa siasa tũngĩona mĩario ĩkwario nĩ arĩa me harĩa kabere arĩa tuga arĩa nĩo tũtĩĩte arĩa tuga when I grow up ndagũtuĩka Tanganyika no atũgwetera watwĩra nĩ ũrora mũndũ ta Martha Karũa kauga ũũ nĩwe ũgucagĩrĩria nginya gũikara ũhoro-inĩ ũyũ nĩ harĩa umĩte angĩkana tuĩka wa gũcoka kwaria ciugo cingĩcogera ngũĩ kana kweheria andũ thĩinĩ wa thayũ-rĩ hana ho atĩa harĩa airĩtu aya nyinyi na atumia aya othe marenda kwĩingĩria thĩinĩ wa siasa ũngĩmera atĩa na maũndũ marĩa wonete na marĩa we ũgereire ingiuga atĩrĩrĩ harĩa ta ithuĩ ta andũ anini rĩrĩa tũrona maũndũ ta macio makĩhappen-rĩ tũreyũria as a society karĩ hatũthiĩte tondũ nĩkĩo kuona maũndũ ta macio akorwo nĩ toguo mũirĩtu ũyũ ũraharacagwo haha forest road tukeyuria twakinyire haha ri ta as a society maundu mamwe ri marakoso ni kinya ni atongoria aria twi nao tondu ni maracwira ngui muno makenda haro muno na turauga atiriri muikia wa kura ri ni uhigire muikia wa kura ri to nginya uthie warie runano to nginya urumane rimwe ni tutwikaga kinya so embarrassed tukiona atimia kinya atimia ta ithui magithie mundu mbere ya andu no karie maundu ma urathoni nige tondu ni uracindana na mundu rume koguo ri ithui ria tungiuga ni turenda kulan muno hari atongoria aitu na rimwe ni tutwikaga discouraged tukiona maundu ta macio tukauga ta ayuthi ta atimia tukwenda gukorwo na kionereria kiega kuri atongoria aitu ni tondu ni turarigwo turarumirira rimwe ni ukuigua mwena uyu ni gwakorwo kwina maundu ni marumana mwena uyu ungi naguo na ithuĩ ticio siasa iria ithuĩ turenda ungiuka akorwo ni ta wodi gwakwa ithuĩ tugite ni siasa cia thayu ndugoke kwambia kuga wa njira areka ta riu muthenya rimwe ni ngoraga nituikaraga uguo gecira ngiokarigwo aithĩti kana atimia turorete haha ni horo wa utongoria ungirora no ngona no tuthiĩte handu ni tumĩte haraihu tondu haria twari 40 years ago tiho turi tha ici ungirora ta riu America in 1923 hari ungiendire kwandikwo ta mwarimu weragwo wasainaga contract na wasaina contract iyo ni weyoha waiga ndukagia mwana na ndukana hika
nona ndiye kana uri wathoma ndukana hika na ndukana ono na thuri tiga either wono na baba guo kana wono na your brother no asaina contract ni wewe no na riu nitumite hau nituthiete mbere niturona atongoria riu ngera andu anini atiriri he ibuku ritagwo Nice Girls Do Not Get the Corner Office riandikitwo ni ndagitari Lois Franken no ndimere mathome ibuku riu mamenye atiriri nigetha wone ngubi ino yo tongoria ri no nginya urute wira maita meri kuri arume na no nginya ukorwo na wigirwo maundu maingi muno but you have to be no nginya ukorwo no nginya ukorwo wina umiriru muingi muno no nginya ukorwo wina umiriru muingi muno tariu muthenya wa ira ri ndirari nitukorwo rimwe group ini cia WhatsApp na rimwe nitugukorwo group ini ri kinya ya members tukorwo 44 members assembly plus the speaker kwa group ino ina members kindu 45 no kona haraikio mbica ya muiretu urarugama kiri mukuyu reto mubita muheshimiwa muiretu aretha gitike MC wa kiri mukuyu ndirona members arume makambia kuaga atiriri umwe arandika rauga slay queen ungi aracokia aramwira impregnator muhithe ihu manyita you see riu maundu ta macio na ni atongoria mathiete magathurwo ni atimia ri ni maundu ma urathoni tondu gucoka kuthi na matimoe ni mundu rathi kuhoya giti ni bicha ya ikio haikio bicha group yao MCAs no MCA ya assembly ya Nyeri you know maundu maya ri no nginya tukamaragia caruku tutagwitigira tondu tungikara tugitigagira ri nikio rionaga atimia makihinyiririo wigwe tukiuga horo wa gender based violence ri iri kuo na no nginya tukameaririria na no nginya tukaga gwitigira tondu riu mwiri tucio riri araikirio mbica yake araikirio no member na araikirio no MCA no igoragwo kahachiro haha gwatuika aikio kamite iriku kuratuika budget budget riu ucio ri arithiaga kugura nguo na gucire waigua riu uri marakua atimia ri ukaigua ugatuika offended ukona aya ni arume mathuritwo na mathuritwo kura iria nyingi muno na maheirwo ni atimia o manyi nao makariganirwo mena sisters mena twana twatu iretu mena aciari atimia nona amwe ona aria mararia na makaria ruturika ri ni mundu wa single mother nonyita and then you are like come on no nginya mwe atimia gitio na tukuingira utongoria-ini uyu mukiendaga na mutakwenda ni tondu utongoria wa atimia ri wina umithio tariu ungirora akonta magutu ri rĩrĩa kwanathurano maita maingĩ mũno gũtirĩ gwathurwo mũtimia for the first time gũthurĩtwo atĩ Wanjira athurĩtwo kaigua apart from gũkorwo ndĩraruta wĩra na kaunti rĩ niĩ ta Wanjira ndĩna ciana 12 ndĩrathomithia from my own pocket something that has never happened nonyita ndĩritũ ciana 12 na ti ciakwa hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha ndarĩ na 10 ũgakora rĩmwe mũndũ nĩ arathiĩ kũhoya kura akoya kana akoga gaka nĩ ngũthomithia na agathia gakagurira uniform na nguo cia 7,000 agacoka ri agakera karugame ni kuri ngari kiri sunroof gathi gakigeithagia andu uga ni warihirwo school fees mwana kesho kanjuri you know sometimes start ogoria rimwe ni tunginyaga handu tugatuika inhuman mwana akerwo athia akigeithagia andu uga ni wa riũa-inĩ ake atiriri uthio kigeithanagia ugacoka mwana rĩrĩa kanjũrĩ kwagwo mũrĩ nĩ ingatwo nĩ school fees ya 56,000 rĩu kau nĩ kana kamwe ndĩroire ndĩrathomithia na hatarĩ ũhoro wa siasa rĩ some of these things nĩ embarrassing mũno harĩ ta ithuĩ ta atongoria na nĩkĩo ũiguaga gũkĩrwo atimia nĩ marĩtha na tũrahoya kinya aikia kura rita rĩrĩ magerie atimia aingĩ as possible na nĩ makuona matikarore mbeca mũno tondũ na atimia rĩ matire megarĩrĩre mĩingĩ ya mbeca koguo matikarore mbeca mũno marore future na marore kinya ciana ciao rĩ tondũ nĩ wakĩgĩa ciana cia airĩtu rĩ nĩ gũte ũteaga ndũthomithagie ciothe gũtirĩ mwana wa kairĩtu na wa kahĩĩ twathiĩ cukuru tũkoragwo twĩkĩraga ngũbia ĩmwe ya mũrutwo nona no hakinya mawabici-inĩ rĩ akorwo nĩ mabengi-inĩ ũrakora bank manager nĩ mũtimia koguo even in leadership rĩ atimia nĩ maheo kanya na nĩ makũruta wĩra mwega ngirora ono kire nyamũ ici ci haha rĩ
ona andu mbica nimarikia kumenya mwiritu ucio no urakirugama kuu na niki hakinene muno ria mundume kwanja mundume ekwiruta we mwenyewe gukorwo niwe muthitari wa mbere kurumana no nyingi gwacoka ukerwo atiriri nao atumia o aya nio makoragwo nao me muhari wa mbere kuhura aria angi nima ati mutumia akiyukiririo ona atari araringwo ni arume acio maretana slay queen na maundu maria mangi makiranaga impregnator mutumia uria ungi niwe uma wa mbere kumukinyiriria mumero ma na wina ni uramariria o muthenya atumia gwira mwari uria wi handi atiriri difference iria iriho riu ri na riria twariho ri no ndu nyamu ici ciokire ici a WhatsApp ici na social media macio mothe ni twagereire na ni undu njikagira ki nginya hende yanyu kayarume matare mathira rwamba atiriri ona aria mari mbere yakwa ri tondu ithu ni twetikirire guthomithio ni a Fidia Cio a Julia Ojambo a Nyiva na ithu ni twaikaragia thi nio magatwira na magatuthomithia no gutiari nyamu iriku ici no ni twagereire maundu macio mothe na atumia acio magatumiriria magatwira na betiga guthie raini yao tiga guthie ki ndugathie kuria mari ndirakena muno ndamurora uguo ati ni arari Mombasa na araheo award ya best performing MCA in Mount Kenya region ni urona ndi mukuru uguo ni nie ndoire gikombe nanie kia the best performing mayor hingo itu gatagati-ini karume ni igana ria 74 Kenya ni nie ndari I was the best performing mayor ni ndaheirwo kiu ni World Bank na koguo ri angikorwo hingo yakwa ni hario kamwe kaumirire ri na hingo yaku hoimira ungi ri we are making progress na onokorwo ni turarumwo ni arume na atumia ni tukunidi ku differentiate ate arume magituruma ni threatened na ni joe andu ni ukumako nawe gitumi kia mwiritu ucio acirirwo ri ni mundu aga threaten mundu ucio ni threatened already na weapon iria magi musort out nayo ri number 1 akigia igwithira kwamba kuma wira-ini mieri kenda na mwaka ungi kana ungi wa kurera mwana niguo wa atige kana no gagitigike jenda yanyu ni muratwika threatened ni airitu na atumia aria mari strong na ithuĩ aria tuhotete gukinya haria tukinyite ri rimwe ni twagaga kwira andu ati ona ithuĩ ni twaririre ni twarumagwo na tukairwo maundu maritu muno he mwiritu ya example niguo amenye ndari wiki rimwe hingo itu ndimia niguokire timu ya irua na ndiui kana haha hari mundu wi nyimbo cia irua cia tene mararaja nacio ngo cia kirikano gikuga nyimbo cia waga na irua riari riakwa ni waigua na rirainirwo compound ya town hall wemea nduthie library na ni ukuona nginya tape gwa KTN na kwa MTV ile hona ni ndi nayo ni arume maraina ni natumia ni natumia irua ni ria mundu ni riakwa ni nde no hari irio horo ya giki ucio ni horo munini ucio ti horo munini ucio ti horo munini how ugucoka ume wabici na no ulicemanagia na arĩa marakuinagira you know rĩu ndingĩhota gũkwĩra
no ya ire kuo niguo ndikahati muno twamioyaga tarĩ itherũ tukoiga ũmũthĩ kuma na irua rĩa mĩa gũgĩcoka ũhingo ĩyo tũkĩthikĩrĩrwo atĩ mũtumia wothe wĩ district ya Thika kuma mĩaka 55 gũcoka nginya mĩaka 15 tũkĩheo a deadline atĩ ithuothe mũndũ tarĩ mũruu tũkorwo tũrugĩte within 30 days tondũ gwakorwo ũtarĩ mũruu nĩ tũkũbangĩrwo irua ĩno maũndũ maya ndĩramũhe marĩ rekondi-inĩ cia thirikari no wa declare rĩu ũhoro wa atumia mekanio nĩ mũngĩki Provincial Education Board ya Central Province yokire mũcemanio Thika tondũ arutani arĩa marĩ thĩinĩ wa towns aingĩ makoragwo marĩ atumia na rika rĩu rĩa gwetwo hau nĩ andũ marĩ secondary primaries mini secondary schools na ithuothe nĩ twandikire personal na grata kwa nĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ 2001 nĩngũkũhe data ĩyo ona mĩcemanio ĩyo tips icio ndĩ nacio tondũ nĩ ndarũgamire mũcemanio-inĩ ũcio ndĩna marakara moru mũno na ngiuga maũndũ itangiugĩra haha education officer wa district arĩ mũtumia mayor mũtumia MOH arĩ mũtumia chief magistrate arĩ mũtumia atumia arĩa marĩ matongoretie Thika ma department cia thirikari rĩu nĩ mararora niĩ political head atĩ nĩ niĩ ngũcokia nĩ niĩ ngwaria ũrĩa mangĩenda kuga represent rĩu voice yao makwĩkĩra harĩ niĩ nĩguo njĩke atĩa njarie ngũheanaga karũgano kau ngũkwĩra atĩ well done no mũtikarute wĩra na marakara mwĩkage ũguo rĩrĩa mũrĩ nao acio marandĩka nyamũ icio rĩ ũhota kũmwĩra kĩũndũ athiĩ ecirie na nĩ agoka gũkwĩra cori na ndũnamwĩrĩra andũ-inĩ ũmũnyite guoko mwĩre atĩrĩrĩ nĩwe ũrekĩrĩte nyamũ ĩno hana ngũcokie rĩrĩa gũkũ twambĩrĩirie gĩtagwo kĩrĩrĩrĩ referendum ya 2005 rĩ na wetha library yanyu nĩ ũkũmĩona rĩ nĩ kĩrĩrĩmbĩ kĩa radio nĩ twokire rĩmwe tũkĩaria ũhoro wa banana na orange na nĩ mwene gĩakoragwo na Collins andũ a kũhũra thimũ mũndũ makĩhũra thimũ kuma Nyandarua na ndĩroiga ũguo tondũ nĩ mũrĩ library akĩũria akĩũria atĩrĩ rĩu ũcio mũratinda mũkĩmũhe time na twetereire Raila kĩaracie nĩkĩ it was on air aya makĩenda kũhoria ngĩmera tigai kũhoria nĩ tũkũmũcokeria nĩ ũraigua ndakĩũririo tondũ nĩ watwĩra nĩ ũgũcokia rĩ cokeria mũthuri ũcio kwarĩ na mũthuri wĩtagwo Mwenje na Kamotho na Gideon Inoma na Fredi Nderitu ngĩmwĩra mũthuri ũcio mũgambo wake ũcio ũguo ekwaria ndiaraiguĩka nĩ mũndũ mũgima koguo nĩ mũndũ wĩna mũtumia na hihi na ciana cia airĩtu na nĩ arĩa a nyina na andũ arĩa angĩ no ndĩmũria atĩrĩrĩ andũ acio mamũthikĩrĩria rĩ nĩ mamũiguĩra tha tondũ maigua arĩ mũndũ mũritu mũno nĩguo waihũra ngĩmwĩra tondũ nĩ njũĩ ndũnjũĩ na ndũranyona rĩ ngũkũhe namba yakwa on air ĩguo ndekire ngĩmwĩra ngũkũhe namba yakwa on air rĩrĩa tũrĩcemania nawe rĩ ũkona nĩ mũtumia mũthaka mũno aya mathekire makĩenda kũgwa koguo ona ũcio ũrangwetera rĩ korwo aroragwo ũthiũ ti kĩndũ kĩngĩonaga rĩ onawe nĩ mũngĩrũĩte nake ngĩmwĩra nĩ ndĩenda kũmũmenya nĩguo ndĩmũtarĩrie atĩ atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ matithiaga nĩ ũndũ wa gũtwara ũthiũ it is because mena kĩndũ maratwara kuo
kiria wa uyu arehaga na kiria arehaga na koguo utongoria waku uricognizetwo hari MCAs hakuhe ngiri igiri githe mutire makiria ate mwiritu ucio wa aria thure ne ngiri imwe na magana mana ma 50 niguo gatagate-ini mwiritu ucio wa Mandira Magutu niwe urahotire ni lipstick yana iraroragwo kuu no tiwe iraroragwo koguo uthie woe acio maracokaniria hau uguo umahure mucarica wa kanua uri wiki na nimagacoka moke makwire sorry twarikia referendum ri niguo kiria kiratuma ngwire uguo ri mundu ucio okire guku orange ahota banana akiuga aheo namba yakwa ni akwenda kunjira sorry na ni areheire Gathoni wa Mucoba mahua Gathoni akimira tutingikuhe namba ya Mumbi no ni tukumwita oe mahua make na akioya mahua make utune namba yake yaku niguo tumunengere enda gukuhurira ri ni ageka atia ni agakuhurira ni ahurire na muthuri ucio no muthuri twithu tondu ni anjirire sorry na akiuga ni ndamuthomithirie na ndagitikira gugeka uguo ringi wiki uguo ukamanyita go mutu umwe ukimatwaraga kirathi gya kanua tondu ni kurigwo marigitwo nijue nä tå korwo tå gä thiä kå rä a gathara-inä kahinda gatarä kå nene kå rä a NDC ya kä ama kä a UDA nakio ä ragä thiä na mbere nä gå korwo kä anjä rä ria kahinda gatarä kå nene tå rakä ona andå makinyä te nä nderwo ona deputy president nake akä rä kå akä ona må ndå å gwä two Millie Manga makiinite muno na no iguru no kumwete okuo handu hau mam utana ruga muno ryoge handu marogia tiriri good morning Jenga, thank you for very educational show. We really appreciate everything you do. I'm 41 years old. My husband died 2 years ago. Now everything I do and everywhere I go, I'm told that I'm looking for other women's men. I live in Thika, and it has become even such a big trouble to visit the friends we had and share our children together. It has come to a point where anything I do, I'm told I'm seeing another man, and everything I say, I'm told I'm saying it on behalf of Aliamanyo Bete Akuga. I'm in depression. I do not know what to do. I do not know where to run to. Nejone go kwena bena tokerekia. Oyo ni mundu nake ukinyite handu akaigua tiriri ni daremo muthuri wakwa arakwire miaka iri mithiru aria twaturaga nao hihi rĩngĩ mathiaga trips na ciana ciao ikagia ndugu riu ona matirenda kwao gukinya ngo tondu kuratuika uyu oka kuyira athuri aitu ikoragwo scenario ge interesting tondu riri athuri aria maceraga na muthuri wa mundu ucio matingicoka kundu kuu tondu meragwo maugaga ngwirwo ni ndacokire mucii uyu acio makeikaria na gastero kariku aya na watumia ri mwakona uyu nake ni atigwe wiki ekwenda guthii uguo ikoragwo ihana uguo no ni no nyende kuga atiriri oturumiririe haria atumia atongoria mekugite agikuyu moigaga ciura citigiragia ng'ombe ikiatia na mutumia ucio ni njui ahurire hwaini thaa igiri niguo utakwaria na andu acio in details twarie wega twarie ndeto icio wega tondu ungitinda o athi ugakora kiura nikio giki ugacoka ukanywa mairi kindu kiria gikoragwo na bata na ndimeraga wega ni tumei kaburi-ini na uikaraga ukimenyaga gutire prefect watigirwo gukwa kurorage koguo ni gwakwa akorwo ni ndirakinya thaa 5 cio tuku which I don't no kuru kwina gitumi kinene neighbor wakwa ndakende kumenya ni kunyuma tondu kuria gaitho rathia ni thiaga
na ndiagirire gutinda ngigio ni andu kana ngithikiriria reke ndure muturire wakwa tondu ni ndatigwo ndi mundu mugima wi responsibilities ciake na ni ciaritarituha tondu riu ndaheo responsibility nginya mundu ungi riu nie ni njikarire itiri icio cieri kundu cio ri atumia thindiri yakorwo i fair he mutumia no ngerera kuma haria kiambiririe mugunda wa Edeni mama tabai munjiritiria ona inyuĩ to mũrĩ athuri mwana yo itunda niki kiagiririe mũriĩ rikumite ku ithe to kuria mwarĩire nĩ kurera kabici ngũrie kana nĩ kũhandwo kũhandĩte nĩ niĩ ndarehe na niwe we nĩwe provider kabici no nĩ kobeni kana nĩ kĩrĩa asa nĩ kũhũta arĩ mũhũtu ahũtĩte na maiyũrĩte kũu matunda nĩ tondũ athuri from the word go ihinda inene rĩ nĩ mambire kwĩruta kweherera responsibility na nĩ amwe ti othe nĩ wega kuga ũguo muthuri ũyũ wĩra wake no kũng'orota na matunda maiyũrĩte kũ mutumia nĩ ekorera mũndũ ũngĩkĩmwĩka atĩa ũngĩmwarĩria and it happens even today we ndũretĩkĩra kwaria na mutumia waku nginya thaa ici hagoka mũndũ mangĩaria aka fill the gap tondũ we nĩ wehera nĩ weherire ĩtagwo void nyoka noguo yokire ĩgĩkora mutumia muthuri no kũng'orotera ng'orotera kũrĩa rungu rwa mĩtĩ akomete kuo akĩmwĩra rĩrĩ ona kĩrĩ ũru na niĩ njugaga atĩrĩ ahunjia nĩ mahunjagie wega ona akorwo tondũ rĩrĩ mutumia angĩendire kũrĩa itunda rĩrĩ na nĩerwo nĩ nyoka nĩ kũhĩga ũkũhĩga rĩ arie wiki githĩ ndangĩohĩgire akĩre muthuri we no akĩona kaba tũkohĩga tũrĩ ithuĩ agĩkuua itunda agĩka atĩa agĩũka narĩo thindĩrĩ yakorwo ĩ fair kwĩ mutumia to mutumia ũcio rĩ no wacokereirwo nĩ ũhoro handũ moria atĩrĩrĩ we mũndũrũme ũkĩreherwo rĩ nĩ ũririe rĩrĩa woka gwaku akora gũkĩrĩo nyama rĩ na ndũgũtigĩte mbeca rĩ no tautau rĩ ũmenyaga cikũgũrĩtwo nũ warigirie nyama ta rwĩmbo na mutumia nĩ mũgĩa gwĩkĩrĩra iria nyingĩ ona ũrĩa ndũnoria no hĩndĩ ĩrĩa gĩkahĩtana hanini rĩ ũkaigua mutumia ũcio nĩ ũrathũkirie mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũcio niĩ ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ no kĩorona akorwo nĩ airĩtu taya magĩkwo atĩa makĩnyũrũrio makinya nĩ kwenda ũtongoria no nĩ tũkinyĩte handũ harĩrĩ na Mrs. Ng'aru nĩ njũĩ nĩ egũkwĩra ũguo atĩ nĩ tũraria na atumia nĩgetha kĩũndũ kĩrĩa gĩa kwĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ no ithuĩ thũ citũ rĩ kĩehere tondu nakio kiu ri nikio ndukendeirio atumia ona makianjiria gwiciria tari guo nona no atumia ungimarora kire gitumite me yake na thuri makaigwa me threatened ni urumwe wao atumia makirana tutire na mbeca nyingiri tucokaniria hinya witu makianjia table banking nguba tu icio mugaga cigurite maundu maingi muno thiini wa micii na igaka micii koguo ri mudrome ni utari uratuika empowered enough kuhandu mutumia uyu empowered koko mutumia o ajiria gwika tumaundu muciiri ajiria gutonya utongoria-ini ri akajiria kumaka no anaga turabata kuhoya Ngai wako ati ni urakora mutumia uma na mucii wake aikira utongoria-ini mucii ucio ni waharagana gitumi niki tondu nakio o muthuri uria ri nenja kumaka hi ati nginya thaa igĩrĩ cia ũtukũ na nĩwe nĩtũmerũragĩra magĩikanĩrĩte mekuo no mũthuri ai mũciĩ nĩ arageria gwĩciria arĩ o assembly kweli nona nĩraigwethĩrĩte ũguo ũgakora ona ndeto ici no cikagĩrio kĩ however nĩ wega kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya ciama igacokanagĩrĩra ndĩraigua makĩũrania atĩrĩ what is your strength ũroka naki koguo akorwo ciama nĩ iroranagia ũguo ona ithuĩ atumia nĩ twagĩrĩire kũrania atĩrĩrĩ tondu nĩ ithuĩ tuikagia mĩtĩ ĩrĩa mĩingĩ biũ na tuka influence ciana citũ rĩ nĩkĩ tũraneo nĩ ihinda rĩu atumia ona ithuĩ tũheo itĩ twaheo itĩ tũcoke tũheo thayũ wa gũtongoria gĩtũmi nĩ gĩkĩ gũtirĩ handũ ũgakora mũtumia nĩwe ũthũkirie tu mũtumia hĩndĩ ciothe kĩrĩro gĩake gĩkoragwo kĩ mwana wake na nĩ ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ haha njekuguo ĩ mũnene mamu wanyu aikaraga gũtũgwĩthĩ athikĩrĩirie njengeko akĩigua ta thaa ithano cia ũtukũ ndũrakinya hii mutumia wako matha niĩ na ndirĩ ndĩraigua ngoro yake rĩu kuma hau ona toro wake aga na wĩ mũthuri biũ ũrutĩte mbũri ciake ndona koguo mutumia nĩ akoragwo very careful gũtigeke atĩa gũtikahĩtane maũndũ macio mathiũrũrũka noguo ũkoraga thĩndĩrĩ yakorwo ĩ njega kwĩ mutumia no mũhaka twĩhatĩrĩrie
nigetha athuri makua tuturie micii akorwo ni utongoria uyu riu tukinyite ni na ndirakiuga ni hinda ritu tuheo deputy president atumia aria me Kenya ri na miti yao ri tukiagirire riu guthaithwo twirwo atiriri rekei tumucokerie guoko tumune deputy president ndikiye gukiuma mwena uriku no na miena kirimi no ni hinda rikinyite ria gwika uguo koguo muiritu witu thiei murute wira na kio muteguthikiriria ti acio ndireta ciura no ni ndirahuthira kiugo kiu gia ciura tondu mutikinya kuria muguthiaga gwetwo ciriri nducuthiria mwena uria gutire muciri mucongi you need to apply positivity thini wa muturire wake mundu angenda kuga nie ni ndira tari mutumia ucio ati ni arombo ri kakure njongi umbagu kotarombo to muthaka na wina nyitiro ogwo kiriguo ngiiga na muturire mwega tondu rwati wethikira ati ndirerirwo ni ndirombo ri ko ndi mukuingire mumbe kaitarombo tondu ndi muoyo ni na gukorwo ndi muoyo nikuo kurahe chance ya rucio noke ndike maundu maria mangiteithia ciana ciakwa ona mangiteithia bururi ona atumia acio tutinda tukirwanga ni turenda kuya thuri ni marugame ite riu mone tukimatunya tuite-ini riu tina thaa cia gutunya mundu atumia kio kiria mena kio nigia gucaria indo magie na indo na nitumeraga mwarikia gucaria indo muririkanage ni Ngai ukumwete indo iriku mathia Ngai ndenda muno kuingira context ini ya uria ndirona haria thiini wa kuria Kasarani ni ndaigua Amabati ni ndaigua one of my directors anegena muno auga CJ shotio turadia cia atumia na nyumu ratuonia he atumia maruga maharia mbere maina muno na ti uru wa cameraman tondu cameraman we arutitwo kuona shot ndimia arugamite haria ri we urona shot ile mbere yake ndirathika no niki ha utuikate inyue mwetheinie wa maundu ta maya ma siasa no tongoria uria ungi ati ni muri huthirwo ni arume aria mari mwira thiei ati arume nio mari amba kumuikia kabere thiei no arume urona tari kigoco maraina haria no ni nyimbo cia dance no mutumia nwe wi haria no inetie muno hana hotia Amabati mwitikagira utumirwo ni thwe arume niki o reke njuge atiriri ni gukuringana ti ati ni ithuothe twitikagira tondu nie hakwa nyita wa njira ri kuri maundu itangikora ngika koguo ni gukuringana na dignity yaku ta mutimia ri ihana atia koguo njuge maybe no gukenjoy marakenjoy haria no ni makiagirire makijoinwo ni athuri ona tondu matikiagirwo gukihana tari gukinira marakinira athuri na ni wakiona twakiona haria urona maracagurwo aria wa Mabati uhoro wa mutumia kwimenya kana ni politics ni ona professional field ni uhoro koragwo ri wa magegania na wi wa bata muno kwimenya tondu ungirora ungiciria kana uhuherwo meciria-ini ni andu othe magage kuona kiria we uwi we niwe ni mukuranwo na maundu maingi muno horo ria ina atumia ngiri nyingi no ungirora ni atumia ta atano marathio hau kuina maregangara maregangara tondu hihi mundu ari na gia kwenyura akiina gagutinia kwenyura uguo ta toria ni wega muno kwimenya we wiu na hingo ciothe mundu agitwara kiria arathie field-ini gutwara gitumike ona thoko-ri mundu ndagitwaraga nyanya thecanga turakiria kiega na kiwaru giteme mundu athuraga kiria kiega riu we
niä ndä må mbirä nä njå value yakwa ti rwimbo ruria ndũkĩthiĩ harĩa nĩ ndũkĩthiĩ harĩa rĩu kwenjora na niĩ ngugo ta wa mabati kĩheo gĩakwa gĩa ũtongoria rĩ ti gĩa kũina no rĩrĩa gwatuĩka Nyakenyua yumĩre Ndumo rĩ nĩ niĩ ngũkũria tondũ nawe ĩyo nĩ segment ĩngĩ koguo ũngĩkorwo teyũĩ nĩ tũrĩgũaga na I'm sure Mrs. Gaido tondũ nake nĩ arathiirwo na atumia nginya kanitha-inĩ rĩ nĩoĩ ũyũ arĩ na talent ya mũthemba ũyũ nake ũyũ ũngĩ yake ĩno nĩ kũnĩndi kwa uplift tũthiaga tũkĩroraga tũkĩliftaga tũkĩmaheaga confidence nĩguo ehere atĩ kĩrĩa inyuĩ kĩmũkenagia rĩ tikĩo gĩtũkenagia you know tondũ kũrĩ kĩrĩa kĩrakenia andũ arĩa angĩ nĩguo gĩqualify slay queen na maũndũ macio mangĩ no ũtongoria-inĩ parameters nĩ imwe na koguo ũrĩa hana na ũrĩa nyũmbĩtwo ĩtige kũheo kipaumbele tondũ hau nĩho na ithuĩ tũgũagĩra na niĩ ti kũhunjia ndĩrahunjia tondũ ona ndikĩrĩ authority ya kũhunjia no mũthenya ũrĩingĩra maũndũ marĩa aya mekaga mwĩke nao ũtoboke atĩ tondũ nĩ equality ũhoro waku wa ũtongoria wathithĩra hau because you are photocopy ndũngĩhota gwĩka maũndũ ũrĩa aya mekaga na marĩa mekaga we ndũgeke na moiga harĩa mbere atĩ no mũhaka ũrute wĩra rita rĩmwe kana merĩ nĩguo ũacceptĩke na rĩrĩa tũraria ũhoro wa equality ya atumia rĩ rĩmwe nĩ nditũhagia na gĩkũyũ tondũ nĩ ngwenda andũ masinki gũtirĩ equality twaragĩrĩria atĩ tũigananio nĩ mwĩkĩre wa maũndũ ũkorwo ũiganaine we nĩguo mũtuĩke ikuo na mũtumia waku rĩu tondũ no gũtuĩkire kana ka mbere nĩwe waciarire ga kerĩ nĩwe kana atĩa ĩni ka gatatũ rĩ nĩ gaku nĩwo gũkua ihu rĩu nĩguo tũrauga na maũndũ macio rĩ matingĩkĩka koguo mũndũ anyita raini yake rĩ we ũgũtuĩka support ya wagĩrĩru wa mwena wake you know kũlifti na kũiganania nĩguo ũgĩe na wagĩrĩru mwega nawe strength yaku rĩ arehe weight yake wagĩrĩru waku naguo mũbalance wega no mwathiĩ maũndũ macio mangĩ tũikũrũkaga na kũu kĩanda nĩ megũtũgia na nĩkĩo kĩratũma ona ũtongoria ũcio mũcirĩre mũtũikĩrie irumi kũu social media-inĩ na mamũrakarie mũtigetĩkĩre oya raini yaku harĩa ũranindi njenda ĩno ĩngĩ mũrehe agũ strengthen na rĩkia wĩra wake mũcokie harĩa ekaga atĩa parking yake na mũhumbĩre ũrĩa rori humbagĩrwo tondũ kwendaga strength yake mathĩna make ndũkwenda wĩna maku nĩ maiganu you know no mũhaka twĩtĩkĩre kwĩrana ma ona kũu tũkoragwo njenga na mũthenya mũrĩnyua njohi nao mũthenya mũrĩnyua njohi nao na niĩ ndinauga ndĩkanyuo na nĩ ndeto cia njohi nĩ itihĩaga ũrũgame akũgũthe na thutha ũhoro waku wathithĩra hau ndarakuona ta mũtongoria rĩngĩ mwarĩkania nĩ mwarĩkania we na ũrĩa kũrĩa ũmendagĩria rĩ difference yao kĩraha koguo rĩrĩa mwanina assembly nararirikana nĩ akũgũthire asanti ni deputy president nĩ hingo arakĩingĩra kũrĩa Kasarani na arua o mabati uga kwa heri wakairia muthuri o nake akinyite kũrĩa tondũ no nginyagia tũingĩre kũrĩa Kasarani na kĩama ũkĩgwete agĩkorwo nĩ wagĩthurire warũgama nake tũkĩrĩkia njokĩrĩikaria Magutu ngatho na ndĩmaririkanie no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA wa Magutu kĩama turauga gwitũ turauga ti kĩama nĩ mũndũ tondũ na rĩrĩa ndathurirwo na kĩama gĩa PNU matirĩ maigua kĩama gĩa PNU gĩkĩmatetera mbunge njokerie mheshimiwa Mũmbi ngatho nĩ ũndũ wa guidance yake njuge kũrĩa mbunge mĩaka ĩyo na twaikara rĩ
ugigakinya kuigua tukiroka ati message ta ici cia WhatsApp ri ni maria tuonetio ni am a victim of gender based violence na rĩrĩa ndĩrĩgĩũka haha nĩ ndĩaria about it so nĩ njũĩ what we go through as women. Ngatho nyingĩ mũno, all the best ma'am, watu kwa heri. Niĩ na niĩ ndoiga nĩ twakena nĩ kũheo kahinda kau na nĩ tũĩ ti itherũ maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na magĩkĩkaga thĩinĩ wa bũrũri na ngĩcokerie andũ othe ngatho arĩa maheaga kahinda ga gũka gũkũ andũ aitũ a kanitha ndĩkĩmere no tũrathiĩ na mbere wega na bũrũri no ũrathiĩ na mbere wega. Na Arua nĩ ũheana namba kana mundu angenda kuona ndona mundu uga 15 years old I was raped no horo cio nura muthu ni heanaga namba na ngakiuga andu mamihũthĩre wega ni 0722 297 142 0722 297 142. Asante ngatho nyingĩ mũno mam no kwa heri tu. Thengiũ mũno nĩ gũtũhe ihinda rĩa kwaria na ciana citũ na a maitũ na bũrũri. Ngai amũrathime na arathime bũrũri ũyũ na tũhe hinya na kwĩna hope ona kũhana ũguo kũrĩ na hope atĩ no tũrĩrũgama na tũrũgame wega mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe. Amen. Tũthagũrie oihũrame na njega ĩno wega genocide books tũrikomentere andũ nĩ nyingĩ tũna nĩ buku 50 yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ genocide thĩinĩ wa bũrũri wa Rwanda nĩ njona mũthenya wa rũciũ tũkamũthomera mabuku maigana ũna. Kiugo kĩa Mwathani Agalatia 5:22 na maciaro ma roho nĩ wendani gĩkeno thayũ ũkirĩrĩria ũtugi ũtana wĩhokeku ũhoreri na kũnyita ũhoro-inĩ wa merirĩria ma mwĩrĩ maũndũ macio gũtirĩ watho ugĩte matige kũgwo-inĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngũi Njoroge na niĩ na Njenga rĩu tũkĩrore ũrĩa gũgĩtinda. Okay, sawa. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ma tũgĩkorwo twĩ hamwe hwaĩ-inĩ hwaĩ wa ira nĩ tũraririe mũno harĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya kera ndahũragĩrwo thimũ ngĩrwo mũthenya ona ũmũthĩ twĩna ũhoro tucemanie kuo. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Kasarani tuone nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Deputy President nĩ arĩkĩtie kũingĩra, reke na ithuĩ tũingĩre kuo tũigue nĩ atĩa kũhana. Wapi shangwe za rais mtarajiwa wa tano? One more time, wapi shangwe nzuri za rais mtarajiwa wa tano, Daktari William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. MC Jesse. This is the United Democratic Alliance National Delegates Congress. Aya, asante sana wale wa media, tafadhali kwa sasa ningeomba mtupatie nafasi. Tafadhali ningeomba mtupatie nafasi ndio tuweze kuendelea na hafla hii. Media please now, tupatie nafasi kidogo. And then just as I had announced to the media team, now that the 5th President of the Republic of Kenya is here, tutaondoka kidogo. And also the next First Lady of the Republic of Kenya, Her Excellency Rachel Ruto is here also. And also we want to appreciate His Excellency. Nimesema Her Excellency the First Lady, mumempigia nduru kweli? Na pia wale wote waheshimiwa wako hapa, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rigathi Gachagua yuko hapa. Mheshimiwa Ndindi Nyoro yuko hapa. Mheshimiwa Salim Mvurya yuko hapa. Profesa Kithure Kindiki yuko hapa. Mheshimiwa Alice Wahome yuko hapa. Mheshimiwa Aisha Juma kutoka Coast yuko hapa. Gavana Nano kutoka Turkana yuko hapa. Gavana Anne Waiguru Kirinyaga yuko hapa.
wekuo mundu o hau tiguo andu anye na moya na gavana wanyu haha. Haya, asante. Na Kimani Eshongwa yuko hapa, Mheshimiwa Babu na Mwamba yuko hapa, Chairman Johnson Mudhama yuko hapa, waheshimiwa wote kina Susan Kehikavu, weka mikono juu. Mheshimiwa Millicent Omanga yuko hapa, Bishop Wanjiru yuko hapa, wote wa Mushomba yuko hapa, kila mtu ako hapa. Wapinduria wa Kenya wote na nyinyi pia mko hapa. Harambee! Harambee! Na nimesahau kujiintroduce, ndivyo nimeambiwa hapa hivi. Mheshimiwa MC Jesse mtarajiwa wa South Imenti yuko hapa. Asante, asanteni sana. Asanteni. Sasa kwa sasa ningependa gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njoke ndiye huyo hapa, karibu sana. Na of course hatuwezi sahau, tukisahau hii sijui tutacheza wapi. Secretary General mwenyewe wa UDA Madam Veronica Maina yuko hapa ndani ya nyumba. Mheshimiwa Isaac Ruto yuko ndani ya nyumba. Mheshimiwa Gavana Mandago na muona yuko ndani. Mheshimiwa Sudi yuko ndani. Ningeomba sasa mnisamehe kwa sababu nikitaja sijui ni nani, sitataja sijui nani nitawacha. Kwa hivyo ningeomba mnikubalishe tuachie hapo, si ndio? Gavana wa Itutu baba yao yuko ndani ya nyumba. Aya, naomba niachie hapo, naomba niachie hapo. Okay, sawa. Mheshimiwa Edan Duale yuko ndani ya nyumba. Aya, kwa sasa ningependa tubaki hivyo wima, tuanze hafla hii kwa wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kenya, alafu tuende kwa muungano wa East Africa. Ningeomba tuvue kofia tafadhali kwa National Anthem ya Kenya. Welcome to the UDA National Delegates Congress 2022. Aya, asanteni. Sasa munaweza keti. Ningependa tuanze kwa maombi na tafadhali Reverend Kaberia, please welcome. So uko datia
wega muno urathi na mbere kurera Inoro TV ririkana turakureha na njira ĩmwe kwa ĩmwe kĩgomano gĩkĩ kĩa Njumbe kĩama kĩa UDA kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani na nĩ tondũ twamba gũte mũgambo kana mũgambo nĩ wamba kũra nĩ tũgũcokia kuo thutha kaire gatarĩ kũraya ririkana kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe Ajumbe makĩria ma 5,000 kuma guothe bũrũri-inĩ wa Kenya kĩama gĩkĩ kĩa UDA na mama marĩa maratanywo gwĩkĩka mũthenya wa mũthenya atĩ nĩ kũratanywo atĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩkindĩra mũndũ gwĩtwo William Ruto DP Ruto ta muhuraniri wa giturwa kia o president kugerera kiama giki kia UDA na ririkana ni Ajumbe kuma guothe bũrũri-inĩ kũratikana Ajumbe kuma gaturikana kana ituri ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na nĩ tũgũcokagia mwena ũcio wa kĩharo kĩu gĩa Kasarani gymnasium kũrĩa kĩgomano gĩkĩ gĩkĩrĩku kia Ajumbe kiama gĩkĩ kia UDA harĩa hothe ũrĩ ngakunyita ũgeni tũkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena ũcio na ngwĩciria mũgambo nĩ wacoka no twambe tũcoke kuo twambe tũigũrĩra kũhana no wakamwĩra tũcokete kuo twambe tũikĩrie kidogo tũcokererie na tũgĩcokerie tũgũtwara kĩharo-inĩ kĩu kia Kasarani kũrĩa kwĩna kĩgomano kia Ajumbe kiama kia UDA.